From Njoro. Bwana asifiwe kanisa. Through usiku the day you are born, so that we do not increase. Paul Inwagui. Only to me, but also to DCI nĩ rahũthĩrwo kũnyanyasa Deputy President William Ruto na andũ arĩa mamũnyitaga mbaru. Tũkwenda DCI marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, mahũthĩre mawatho marĩa magĩrĩire, watho wa mbere Cap 63 Penal Code, Cap 75 Criminal Procedure Code na Cap 80 Evidence Act. No DCI matige kũhũthĩrwo nĩ thirikari ĩrainuka kũnyarira andũ. Na nĩndĩrenda officers ya thirikari mamenyerere. Makũhũthĩrwo ũru nĩ thirikari ĩrainuka magacoka matigwo matawa-inĩ. Na ma-officers aya mũndũ nĩ agacokia ciũria cia maũndũ marĩa ekĩte matagĩrĩire marĩa me mũgarũ na watho. Nĩtuonete DCI thikũ ici gũtirĩ wĩra arutaga atwaraga magathĩti-inĩ. Mũndũ atuiria cira atwaraga igoti-inĩ ti gũtinda magathĩti-inĩ.